kwarama ĩgiĩ nũ ũratamburwo ta mwaria na mũtongoria wa gĩtarũ gĩkĩ, amwe magĩkinyanĩria kana makĩnyita mbaru mũnini wa President Rigathĩ Gachagua na arĩa angĩ makĩnyita mbaru Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki. Wangũi wa Mũirũrĩ na riboti ĩno. Urugari wa kĩũteti gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no ũthiĩte na mbere na gũtumũra njatũkano gatagatĩ ka atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza, amwe a atongoria makĩonekana gũtirikwo, gũkũ angĩ makĩigwo mũhari-inĩ wa mbere na gũtambũrwo. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte ikundi cia mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ithano cia gĩcigo gĩkĩ kwĩyumĩria na gũkũmithia njatũkano ĩno ĩrĩa maugĩte ĩkoretwo ĩkĩhotomia ũthii wa na mbere rĩrĩ mbeũ njĩthĩ magũmĩirwo nĩ mathĩna kĩũndũrita ta wagi wa mawĩra na angĩ makĩrĩko nyui-inĩ wa njohi. Makiaria marĩ mwena wa Naivasha matongoretio nĩ Stanley Kiama maugĩte ndereti ĩrĩa ĩtumũrĩtwo nĩ atongoria a kĩũteti gĩcigo-inĩ gĩkĩ ya no mũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ gatagatĩ ka mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua na Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ ũndũ ũrongoreirio kũgayũkania gĩcigo gĩkĩ. Viongozi wetu ambao wamepewa kazi kuwakilisha wananchi wako mstari wa kwanza kupiganisha wananchi. Sisi kama watu wa mlima hatutakubali kutenganishwa na viongozi. Whether umetoka mlimani pande ya Tharaka Nithi ama Meru, kama umetoka Nyeri, Nairobi, Nakuru, Nyandarua, wapi, sisi ni watu wa mlima. Sisi tunaongeaga lugha moja na hatutakubali pesa zitumike mlima Kenya kutugawanya. Mbeũ njĩthĩ aya maugĩte o macagũririe atongoria nĩguo mamarehere maũndũ ma ũthii wa na mbere, no rĩu mekĩrĩire ũteti ũtarĩ na mũthingi wa kũgayũkania andũ. Nyinyi tutawaonyesha mahali mnafaa kukaa. Kwa hiyo election nyingine inakuja, tutawapanga. Mlituambia hamupangwigwi, lakini raundi hii tunawapanga. Tumesikia kiongozi wenu kila siku ni kutenga, na tunajua ni vizuri, anafanya vizuri, anatenga. Endeleeni tu kutengwa. Hata nyinyi mmetengwa, wabunge wa kwenda nyumbani mmetengwa. Hiyo ndio kitu ambacho tunaelewa na tunajua hivyo. Nyinyi jiandaeni na mkae huko kwa kutengwa mkienda nyumbani. Mlienda kwa mahoteli kushikana na mkatuambia kingpin wenu. Mtugojee ground tuambie kingpin wa ground ni nani. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie atongoria a gĩtarũ gĩkĩ kwarĩra maũndũ marĩa mekũrehera mũingĩ ũguni ta one man one vote one shilling, no ti ũteti wa irumi ũtarĩ na ũguni. Saizi nataka Mount Kenya youth tukubali tuchukue IDs. Ndio hawa watu wapeleke nyumbani. By saa 11 tukienda 2027 wakuwe nyumbani. One man one vote one shillings. Ndio tunahitaji, na wakati tulikuwa tunasema wakati ule walikuja wakaigonga hiyo kitu ikamalizika. Uwezi ukaua mtoto alafu uishi pale kwa kaburi ukililia tena afufuke, kwa sababu nyinyi wenyewe ndio mlitufanya hivi. Kerifotera Kameme TV ni Jetagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Usiguze muri. Family imwe kuma itũra-inĩ rĩa Kagiondia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩrarĩrĩra thirikari gũthingatithia kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa woragirwo na njĩra ya ũnyamũ na mwĩrĩ wake ũgĩcoka gũthikwo mũtitũ-inĩ wa Kamuguongo. Tariki 7 mweri mũhĩtũku nĩguo Morris mũrĩmi wa ũkũrũ wa mĩaka 24 oimire mũciĩ kwao agĩthiĩ Kamuguongo kũgũra makara ma kwendia, no ndaigana gũcoka mũciĩ. No kiumia kĩhĩtũku mwĩrĩ wake ũracokire kuonekana gĩthaka-inĩ gĩkĩ ũtinangĩtio icunjĩ, no mwĩkũĩrwo ũmwe nĩaikĩtio ngono ta ũrĩa Wainaina wa Kĩarie aratarĩria. Ndĩramenyithio itũra rĩrĩ rĩtagwo Kĩamuguongo. Family ya Edward Gĩthai itũra-inĩ rĩa Kagiondia kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũiyũrĩte kĩeha magĩcakaya gĩkuũ kĩa mwana wao Morris mũrĩmi wa ũkũrũ wa mĩaka 24 ũrĩa woragirwo na njĩra ya ũnyamũ na mwĩrĩ wake ũgĩcoka gũthikwo mũtitũ-inĩ wa Kĩamuguongo. Kũringana na nyina Grace Wangari, tariki 7 mweri mũhĩtũku marĩ na mũrĩmi mũgũnda akĩmwĩra nĩ arenda gũthiĩ kũgũra makara ma kwendia Kĩamuguongo na thutha wake kumagara ndaigana gũcoka. Wakinya thaa 3 ngĩona mũrĩ nĩ ikarire mũno. Ndiuga ke nĩ mũbũrĩre thimũ ndĩmũrie kana nĩ katarĩ gakiumĩria makara. Ngĩmũbũrĩra ndamũbũrĩra agĩtuĩka mũtenja. Na ũtukũ ũcio ũgĩtuka kwĩ thaa cindĩ ngĩthi thoko kutuci ngĩra mũtumia wake tondũ thimũ nĩ iraboraga wonoka ũmbũrĩre thimũ.
Mutumia wa Kerea Wambui augite thimu ya muthuriwe ni yacokire kuhora na ndeigana gwakio undu ria warehire kiriga gia kuria muthuriwe athiete. No hwaini ni imirire thoko tene na agiuka agita tata witu nietha mamenye uria mekwambia kumucaria. Ni tutiahotire guthie nao ni undu wa mwana akinjira mathie no tuguikara tukiaranagiria nao kunjira uria riboti uria marona. Kigiriko kia family no ihindini ria mweri umwe gikoretwo kiri kinene. Ithe Edward Githae akiuga mathiurukite ceceni ciothe cia borithi mathibitari-ini na mosari magietha murio wake ene matigana kumuona. Kuria ndari ndahotire kwamba gutiga wira tondu riu mundu agituikire ni agai gutira ungi mundu angihota kwamba kuruta. Tuga tukimwetha kundu kuingi muno borithi thibitari ona ndeka mwico tukiuga riu na turi mwetha nginya mosari na tutianuma tumuonete handu. Kiumia-ini giki aikari a itura ria Kiamuguongo ni monire ngui ikururitie kuguru kwa mundu na makimenyithia maabitha borithi aria mokire amwe na family ino na magikora mwiri wa mwana wao ni wacinitwo ugatinangio icunje na guthikwo githaka-ini giki. Na borithi magitwo magikinya hau ukiunganio nguo na mahindi maria moneka ta mari ma mundu magithio na mo station. Gwituka muthenya uyu no nginya kungiroko tondu kwina party itaroneka cia mwiri. Uyu no igwa twathiagira na matheci iciko at least yathi hau mburi hau kuoneka kana he kuoneka kindu. Hau guthi kumburia niho gwakoragwo kwina kiongo maguru matinangitio tugetha party icio ingi tukiaga. Ambire agecinwa agitinangua agicoka akinjirwo irima akithikwa. Kuringana na munene wa borithi mwena wa Kirinyaga ya ithwiro Moses Koskei, mundu umwe niaikitio ngono agikuruhanio na ngero ino no thimu na fikifiki ya murimi itire ironekana. Mundu wekire mathabu akiona ringi Morris ana ngiri ta 10 fikifiki no ume ngiri 20 kana 30 thimu no ume ngiri 5 eka mathabu akiona na ngiri ta 40 agicia kumura nigetha agiteithie na mbeca icio. Kimuruta ucio thiini wa itura ndagireire na nitwagirirwo kumenya gitumi gia gwika uguo na ringi agikorwo ndari wiki igi aria mekite na undu ucio nietha ona kihoto gitu kionekane na nigiko gikwenda gukinyirwo na kihoto kiao kionekane. Undu mwe na ithu no tuhoe muno tungenda kumenya uria thirikari iratwiciria iguru rigi giko kiu kirekirwo. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kagiodia kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Winaina wa Kiarie. Nĩ riboti ya kieha muno na nĩ mwĩhoko ati thirikari nĩ gwĩka ũrĩa wothe kũngĩhoteka nĩguo gũtigĩrĩra mwĩkũĩrwo kana ekũĩrwo arĩa matabanirie ngero ĩno nĩ matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Riboti ĩyo tũnengererie mweke wa gũtiriha Kameme matũũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku na we gũkorwo cagũrĩte Kameme TV. Ũyũ nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Handũ-inĩ arĩa mekũharĩrĩirie mohoro maya njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩrĩri na njĩra ciĩko Hauma Nyambura wa Wamuca. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.